Maria tukuhaririirie Kirirembe hwaini. Tumefinywa kabisa. Na hiyo kufinywa kwetu, unajua hata watoto hatusomeshi kwa sababu hata kuwalicha mtabu. Na sio siri, kesho ni maandamano. Tunaenda kuandamania mafuta. Tunaambiwa ni 2 term, lakini sisi tunasema ni 1 term. Juu ya hii maisha imepanda bana. Kuma thaa 6 cia ũtukũ gũtigũkorwo na ũkui wa mũingĩ. Onjoria gũtetia thogora wa maguta makiuga indo cia thoko itiragũrĩka. Kenya kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola. Na borithi gwethana na ekinaĩ maramundirie mũtumia mwaki mwĩki. Ministry ya ugima wa mwiri nirutite mwerekera kuri thirikari cia county kwihuga na gutacukia mitaratara ire yagiriire niguo kurigiriria murimu wa Ebola uri tuthukite bururi-ini wa DRC Congo na bururi-ini turigainie wa Uganda. Na tore mwandiki witu wa mohoro Mase wa Dia wa Murithi aratariria ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi niruo WHO rugite murimu uyu wagirirwo kuoyo ta undu wa hinahi amugima wa mwiri thi yothe wahota kugumirwo ni ugwati. Kuringana na kiungano kia ugima wa mwiri thiini wa thi WHO, murimu wa Ebola uria wonekete bururi-ini wa DRC Congo gitaro-ini kia Ituri o undu umwe na bururi turigainie wa Uganda. Undu uyu ni ugwati rubunge-ini rwa ugima wa mwiri na wagirirwo ugutangikirwo tondu wa hinahi. Nigitumi giki gicungireirie ministry ya ugima wa mwiri kuruta mwerekera kuri thirikari cia county ikiuga kuongererwo uthurimi wa icukiro cia ndege, meri na mipaka ya bururi, uthurimi makiria wiko ceceni-ini cia utungata wa ugima wa mwiri na makiria county iria iri mipaka-ini, bonge cia kuthaitira mirimo iria igwatanagio igacirithio, ugutigiriro kuri na matonyo ma kurigiriria mirimo ya kugwatanio, laboratory na indo cia kuthima mirimo onacio igacirithio, abeani a motungata ma urigiti mabeo mathomo ma gukurana murimu wa Ebola, kurigiriria na kurigita o undu umwe na kwibanga na ceceni cia kuiga arwaru keberi-ini. We also want to urge Kenyans to be very vigilant and to report any cases of suspected Ebola cases or the disease, and especially those who have a history of traveling to those particular countries that have been affected. Again, we have also issued an advisory to our healthcare workers because, and this is across the 47 counties, we are urging our healthcare workforce to ensure that there is enhanced surveillance to facilitate early detection and also to respond should there be an outbreak in Kenya. Murimu wa Ebola ugwatanagio kugerera mai maria maumaga mwiri-ini ta thakame kana thithino, kubuthira indo ibutetio ni murwaru ta nguo cia gukomera, sindano kana indo cia thibitari. Dariri cia murimu uyu ni bamwe na urugari mukiru mwiri-ini, kurio ni mutwe na kunogerera, guturo ni marungo, kihoe, gutabika, kubaro, guturo ni nda na kura uterigereire. Kuringana na riboti cia rubonge rwa kuthurima mirimo gitaro-ini kia Afrika mena ya Mugwalu na Rwampara bururi-ini wa Congo, andu 246 marekuirwo gukorwo na murimu wa Ebola na 65 ugukua. Maya mokite ona riri bururi turigainie wa Uganda, muthuri wa ukuru wa miaka 59 akuite akigiritanio na murimu wa Ebola na araumite bururi-ini wa DRC Congo. Thirikari yugite gukinyira riu gutire mundu wonekete gukorwo na murimu wa Ebola guku bururi-ini. Ngeribotera Inooro TV, njetago Mase wa Dia wa Murithi.
Kugena kuo maafitha a borithi gicigo-ini kia mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni marahitana na mwanake umwe wa miaka 22 uria niwe mwikuiro munene njuragano-ini ya Magigi ire tungitio nyina itura-ini ria kia munyeki wa dini ya Lanet Umoja. Munene wa borithi wa Naikuru ya Rugongo Charity Karemi niwe wikirite mukonde ndeto ici muthenya umwe thutha wa mwiri wa Mary Mwihaki gukorwo ugibuthira nyumba uthecangitwo na tuhiu. Robert wa Maina madikito kuma Naikuru niwe tuhaririirie ici. Nikieha na kiriro kiria gitungite andu a family na arata a Mary Mwihaki thutha wa gukora orageirwo mucii gwake na njirere na Magigi. Kuhithukio kwa njuragano eno ya kiunyamu kumenyekete thutha wa mutumia uyu kwagwo gwa thiku 4 ni ciana ciake iria cire kuraya na mucii igatumana kuri aria marigainie na aya nio maratungirwo ni kihera kia mwiri wa Mwihaki. Ni thimu huriirwo nderwo ndimurore tondu ndaronekana gwa thiku 3 arethwo agakorwo e muteja. Riu ndoka ndaguthagutha gwake twaingira na mutumia ungi tweta nyumba 10 twafunja niguo tuiguire muruke twetana. Vile tulifika hapo kwa kweli tulianza kusikia kama harufu. Tukaenda, mwenzangu akavunja mlango. Kuingia ndani tulipata harufu kabisa. Kwenda kuingia kwa pande ya bedroom yake tukapata huyo mama ako hapo. Kufika hapa tukapata ni kweli kuwa kuna mama na ambaye anaitwa Mama Kamau. Alikuwa anaishi na kijana yake hapa na alikuwa tangu Tuesday ndiye alipatikana mara ya mwisho akiwa kazini kwake. Agikira ndeto eno mukonde komanda wa borithi mwana wa Bahati niwe Charity Karemi augite mwiri wa mutumia uyu hithukitio uri na ngero njuru cia guthecangwo na kahiu githuri undu umwe na mutwe. The body had 2 stabbed wounds on the chest and a deep cut on the head suspected to be inflicted by a blunt object. Alikuwa na majeraha hapa, alikuwa amedungwa hapa na hapa alikuwa amegongwa deep. Kama kitu kwa nini deep. Alikuwa hana nguo kwa tu peke yake. Alikuwa amerepiwa. Nigiko gikomithitio ni andu a family na muingi makiuria kihoto kia mutumia uyu kuonekana. Riri mwikwirwo munene wa ngero eno ari murio wa mutigaire uria ni mwanake wa miaka 22 na uria wirikanite guthie riuriro riu maafitha borithi makiambika kuhitana nake. It is highly suspected that the son who was not within the area and who has been residing with the mother could be the main suspect. The boy is still at large. We are trying to trace him. Tunaruo ruingi muno tondu riu watigwo gutari mundu maraikaraga na mwanake wake marieri no tuhoye tukihoto gia tata kioneke tuhoya tu. Huyu mama amepatikana amenajiziwa, huyu mama amepatikana na majeraha na ningeomba serikali yetu iweze ikaharakishe utafiti ndio huyu mama akaweza kapata haki yake. Ngiribotera Inooro TV kuma kia munyeki Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho wa Maina. Gikundi kia mathikuota aria maikaraga itura-ini ria kambi ya Simba Rumuruti thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro ni gikenereire gucokerio mugunda uria maraiga wari wao igoti ria migunda aria maturigiceirie ria Nyahururu. Masikuota aya makiria ma 300 rungu rwa ngwataniro yao makoretwo makigucaniria mugunda na andu angi 32 kwa ihinda ria miaka 4 riu thutha wa gucokerio mugunda ucio marenda thirikari imatambure ta andu aria angi na imakire thukuru ceceni cia ũgima wa mwiri tore mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Itura-ini ria kambi ya Simba Gatundia kaunti-ini ya Laikipia no gikeno na andu hiu thutha wa masquota makiria ma 300 gucokerio mugunda wao ni igoti ria Nyahururu. Kuringana na ngwataniro ya masquota ya rungu rwa ngwataniro ya Rumurum kambi ya Simba ni ati igoti ria migunda na maria maturigicirie ria Nyahururu rigitongorio ni jaji Lucy Bogwa ni ririga gwathana macokerio mugunda uyu uria ni wa makiria ma eka 400. Tuna furaha kubwa sana
kwa sababu koti ya hapa kwetu ya Lands Environmental Court waliamua kwamba ama wali make judgment kesi number ELC 015 of 2022, na ilikuwa ni kati ya kikundi hiki cha Rumrum, wale watu ambao walikuwa squatters walikuwa wanaishi hapa, na kikundi cha Lawiti General Stores, na wengine wengi walikuwa like 43 people walikuwa na claim parts of land. Hao watu wamekuwa hapa since 1965 na wamekuwa kishi hapa na kulima na vile na kujenga, na vile umesikia kwamba walikuwa wamechomewa from 206. Unajua huyo Mungu bado wako, na tunasema hivi, sisi hatutingiziki na hatuna uoga yoyote ambayo tutaweka. Bado tunasema sisi ni watu wa Kambia Simba na tumefurahi shamba ni yetu. Hakika sisi kusikia tarehe 6 hiyo ati tumefaulu, akikaribu hata tushike mawingu na mkono. Shida ambayo sisi tumepata, tuliishi hapa wasasi wetu walikuwa hapa in 1963. Hapa ndio watu walikuwa wanaishi wakati hii shamba ilikuwa mfugo ambaye ilikuwa wanaishi hapa, ilikuwa ndio mali ya ng'ombe inabebewa na nini. Wasasi wetu walikuwa wapi? Kwa hivyo sisi ni watu wa kusaliwa wapi? Hapa. Wasasi ambao walikuwa wameenda na sisi tukabaki wapi? Hapa. Riu marenda thirikari yoe mweke uyu na kumakira thukuru na ceceni ya ugima wa mwiri hamwe na barabara niguo makenerere ta andu aria angi amu ni matangikite kuigana. Tupeo kwanza tujengewe shule. Mnajaribu kuangalia hati shule ya Kambia Simba since 1963 shule ni hiyo. Kwa sababu sisi ni squatters, tunaambiwa tunahama anytime, so msipatie pesa CDF. Akatoa order kwamba iwe cancelled hizo titles ambazo mbeleni wale watu walikuwa wamejipatia ma titles yote iwe cancelled na iandikishwe kwa wapi? Kwa kikundi ya Rumrum. Ya tatu ni kwamba hiyo land iwe registered, iwe first of all baada ya kukansoliwa iwe taken back to the original title, na hiyo title iandikiwe kikundi cha Rumrum. Hospitali. Wamama wenye wanajifungua wanaumia. Hakuna barabara. Akiumana saa 6 usiku, na mnajuanga mtoto ainanga odi na ana break, hakuna kamba ambayo utafunga mpaka ufike. Saa zingine unaenda mamawe tingi na langu ni mtoto kwa barabara. Giriboti Inooro TV kuma itura ria Kambia Simba Gatundia guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Na riboti ya vitanio tukaba kuhumuka nayo ndugathi haraya amu ni turacokeria na mohoro mangi maingi ndako ndugathi haraya. Egatho muno makiria ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui, na tuguthi na mbere na mohoro maitu ni ati kaunti ya Meru etuikite gitumiro kia wici wa mahiu kuria andu 16 moragitwo thiini wa mieri 6 na mahiu matanyihire 2,500 gwithana na ekinai. Tharikira iria cikarire gicigo-ini kia ubunge kia Igembe tigania na thegia wa ciraniro iria thirikari ithite na mbere na kumerira mationete utiganu munene tore mwandiki witu wa mohoro aratutariria na ugakorwo gimenyithio ati riboti iyo ni rathagathagwo ni tugukorwo tugicokereria nayo. Kungina kuo ni ati maafitha a borithi ceceni-ini ya Mwiki Kasarani kaunti-ini ya Nairobi ni mambikite uthuthuria wa kuhitana na arumiriri eri kuratuika maratharikire mutumia umwe na kumwitiria maguta ma betro na kumumudia mwaki. Ona gutuika gutire kuramenyeka gitumi kia ngero ino kuratuika aramundirio ni undu wa itumi cia kiuteti. Ona riu no arahuranira muoyo wake thibitari-ini wa Kenyatta kuria athiete na mbere na gukorwo akirigitwo kuona ahite gicunje kia 70%. Ici nicio mbica cia Recho Muthoni Wandalo, mutumia gutamenyekete ni wa miaka igana uria kuratuika aratharikirwo ni andu atatu aria maramuitiririe maguta ma betro na maramumudia mwaki. Kuratuika ngero ino iratabanirio muthenya wa Jumamothi thaa 7:30 kuria muingi urahurire riboti kuri borithi a Mwiki makiuga kuri mutumia watwarwo thibitari wa Uzima Uhai ari na mahia. Borithi marekinyirie haria ngero ino irekekire na gucoka gukinya thibitari-ini ucio kuria marakorire atwaritwo kuo
nĩ mũthuri wake Peter Njaramba arĩ na mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 70% na rĩu atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Mwaria wa borithi Mũciri Nyaga agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno ĩrakuruhanio na ndũgamano cia ũteti, ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũkiuga mũtumia ũcio aratharĩkĩirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũcoro wa mũteti ũmwe mwĩrĩ-inĩ wake. Mũciri oho nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa mũtwarithia ũmwe wa ngari aronekana mbica-inĩ cia nenda agĩtharĩkĩra abithaa wa traffic mwena wa Embakasi na gĩko kĩa ruti wĩra bathi ya Metro Shuttle arĩa onao matharĩkĩire abithaa wa traffic mwena wa Lang'ata o gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Na tũgĩcokereria na riboti ya mwanya. Mwĩroreri, tahũra mbica ĩno ya mũndũ ũtũire arĩ ũteithio kũrĩ mamirioni ma andũ rĩrĩa magĩa na mathĩna kana moritũ makoniĩ thitima na akamateithia magateithĩka, no rĩu nĩwe ũrahoya ũteithio. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Njenga wa Wambui kana Njenga wa Kenya Power, tũrĩa ngima mũĩ rĩu agĩetha ũteithio wa ũrigiti thutha wa kũrwara mũrimũ wa stroke. Akoretwo agĩtungatwo nĩ mũtumia wake ũrĩa atarĩirie rũgendo rũritũ rũrĩa Njenga akoretwo akĩgerera, amu kwa ihinda rĩrĩ ndararĩa no akuirwo na wheelchair. Njenga wa Wambui nĩ amũcereire na agatũharĩria na riboti ĩno kũrĩa mwena wa Embu. Kũrĩ aingĩ maya gũkorwo makĩyũria Njenga wa Wambui kana Njenga wa Kenya Power tũrĩa oĩkaine athire kũ. Tũtumĩte thabarĩ o nginyagia itũra rĩa Rwĩka, kaunti ya Embu, kũrĩa akoretwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũtumia wake thutha wa kũrwara stroke kuma mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa maihũirwo nĩ ruo rũingĩ maratarĩria wacenjirie mũtũrĩre wa Njenga kaimana, amu nĩ ateirio ũhoti wake wa kwaria na gwĩtwara na magũrũ. It was a sad, bad day for us. Yeah, koragwo na blood pressure for a long time. Agwĩte maybe around nĩ aririkanaga hau around 2-3 PM. Na waigua rĩu twacoka kumenya ndamenya 5 AM. So all those hours arĩ hau agĩ-struggle arĩ o wiki, kageria kũruta thauti ndĩngiuma, agĩkĩ-admitwo ICU because some of the vital organs were starting to shut down. The monitoring area, the BP was very high, na tena akioneka. Rũgano rũu rwa Njenga wa Kenya Power nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda wega thaa 3 na koguo tũrĩ na karĩko. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ haraya. Na tukiguthuka iharo-inĩ citũ nĩ atĩ kĩrabu gĩa Kenya Police Bullets nĩkĩo njorua ya rigi nene ya airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrĩkia kĩmera gĩkĩ ĩna points 52 thutha wa gũthaka ngucanio raundi 20. Bullets ĩkinyirie mũigana ũyũ wa points thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 1-0 ĩgĩthaka na Madira Sacco harĩa ngucanio ya mũthia ya kĩmera gĩkĩ ĩrĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco gũkũ Nairobi. Nĩ rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio airĩtu aya marainũkia gĩkombe na rĩu nĩ mekwĩgwatĩra tigiti wa 1-1 kũnyita itemi rigi-inĩ ya irabu iria njorua cia airĩtu gĩtaro-inĩ kĩa Africa oro ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia Sekafa iria nĩ cia irabu iria njorua cia Africa na irathĩro.
26 Polisi Bullets. Sasa ni Daisy karibu sana, aliwapa changamoto kwa ajili ya ligi kuu wakiwa na au ni hoto ko tugikira gaturumo mutaburuko wa mohoro mathemo makiririmbe utugucoka rigi wona cihanda wega thai na tunire toria ko itagwa karua wanyu to mutithirire na njira ya ciko etagwo Liz Wangari no mbere daya giriki na ngeithia mundu gwitwo Guka Eliud wa Shira tuma kure kwa Maiko angecini wa andu mangeithio cama ni thaa 3.